Veranda-inĩ cia mbunge kĩũria gĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ti gĩa kana nĩ ũndũ ũngĩhanĩka ĩndĩ nĩ gĩa ũkahanĩka rĩ, gũkĩrĩkana atĩ mũthingi wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩ mwambĩke na ogwakĩa mĩgendere yake ĩrathiĩ na mbere na kũimbaimbia thitango ciake. Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia State House kwa sababu ya kura zetu. Iko ukweli ama uongo? Sisi naomba wale watu marafiki ya rais, musidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Musituoneshe matapiko, musituoneshe madharau. Sisi ndio tulimchagua William Ruto akakuwa rais wa Kenya. No thabarĩ ya kũhagũra mũnini wa president ti hũthũ torĩa andũ amwe maratũma yonekane. Ĩtarĩirio wega gĩcunjĩ-inĩ kĩa 144 na kĩa 145 gatiba-inĩ no hanaine na wa kũinũkia president. Kũringana na icunjĩ ici, mũnini wa president angĩrutũrũrwo gĩturwa-inĩ gĩake na njĩra igĩrĩ tu. Ya mbere nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ kana meciria, na ya kerĩ nĩ kũhagũrwo. Itũmi cia kũhagũra mũnini wa president nĩ kwagarara gatiba kana watho ũngĩ o wothe, kuna watho wa gũkũ bũrũri-inĩ kana wa kĩmabũrũri, na kũhagũka kwa mĩgendere yake. Rũgendo-inĩ rwa kũhagũra mũnini wa president, ikinya rĩa mbere na rĩa mũthingi rĩambagĩrĩria mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũmbunge ũrĩa ũrenda mũnini wa president ainũkio no nginya onganie irore cia arunake 117 nĩguo speaker wa mbunge ya bũrũri etĩkĩrie mũbango ũyũ ũtemanio mbunge-inĩ. Watho ndũtarĩirie ihinda rĩrĩa mbunge yagĩrĩire kuoya nĩguo ĩkinyanĩrie mũbango ũyũ, no na ndũhete mũhagũrwo kanya ga gwĩtetera. Ĩndĩ nĩguo ũringe ikereka rĩrĩ no nginya ũnyitwo mbaru nĩ ambunge 233. Honorable senators, I can only give you an opportunity to speak if you're orderly. Wona mũbango ũyũ wahĩtũka mbunge-inĩ ya bũrũri, speaker agĩrĩire kũmenyithia mũrunawe kũrĩa Senate igũrũ rĩa itua rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 2. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, speaker wa Senate nake agĩrĩire gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya nĩguo maseneta matuĩka na megũthugunda kamĩtĩ ya amemba 11 ĩrĩa ĩgũthũrima thitango iria mũnini wa president atemanĩirio. Kamĩtĩ ĩno yombwo yagĩrĩire kũruta wĩra wayo na thikũ 10 na yakindĩra mahĩtia marĩa mũnini wa president atemanĩirio nĩrĩo agĩrĩire kũheo kanya ka gwĩtetera. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩmwagira mahĩtia, cira ũcio no gũthira o rĩo. Angĩnyitĩkana na mahĩtia na arĩkie gwĩtetera, mbunge ya Senate yagĩrĩire gũcokanĩrĩra nĩguo ĩcuke mĩtĩ ya kũinũkia kana kũhonokia mũnini wa president na kũmũinũkia. Mũbango ũyũ wagĩrĩire kũnyitwo mbaru nĩ seneta matanyihire 47. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe watho wĩtĩkĩrĩtie mũnini wa president gũthiĩ na mbere na wĩra wake nginya rĩrĩa cira wake ũgatirihwo nĩ mbunge ya Senate. Kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti itũgĩru igũrũ rĩa ũhagũrani, mũnini wa president angĩhagũrwo ndagĩrĩire gũkananyitĩrĩra ofici ya mũingĩ tene wake. Ataaramu amwe a watho manyitĩrĩire atĩ ona ndagĩrĩire kũheo mũcara wa thutha wa ũtungata ũrĩa president na mũnini wake maheagwo nginya rĩrĩa magakua kũringana na watho wa ritaya wa anyitĩrĩri a iturwa ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.